Nĩ mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũrakuire agĩtubĩra ndemu-inĩ ĩno, na ũtukũ ũmwe thutha wake gũkuĩra haha, mwĩrĩ wake wacoka kũrutwo maĩ-inĩ nĩ maabithaa a borithi ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ. Kũringana na aikari, mũthuri ũyũ arathiĩte gũtubĩra mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na thutha ũcio kũguthwo na gũcoka kũhata maĩ-inĩ, kuona ũrarĩ mũtugo wake gũka gũtubĩra ndemu-inĩ ĩno, ta ũrĩa Francis Mũrĩmi aratarĩria. Huyo jamaa alikuwa anaenda kuswim, lakini kwa bahati mbaya akaweza kukwama. Juu saa tuko tunajua kuswim hatungeweza kumsaidia, na hakukuwa na usaidizi karibu. Ilikuwa masaa za saa 10, tulijuliza wazazi, saa wazazi wakajuliza wakubwa, saa usaidizi ikawezekana kukuja asubuhi. Nĩ mũtino wĩkĩrĩte kĩeha aikari a Subukia, gũkũ makĩũria ministry ya marĩa matũrigicĩirie gũtigĩrĩra ndemu cia andũ kĩũmbe nĩ ciathũrimwo na ciairigwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma kĩnĩ atĩ rĩrĩa ndemu ta ĩno rĩrĩa ĩkorwo open like this, the Ministry of Water should be responsible mũndũ wothe gũkorwo agĩkua. Tondũ ndawa deserve gĩkuũ kĩrĩkũ gĩkuũ kĩu. Ingiuga atĩrĩrĩ, ndemu ta ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩhirigĩtwo. Atongoria a Subukia, Kabazi, atongoria othe kugina Surai makorwo magĩka inspection ya ndemu ciothe. Tondũ opposite tukorwo tũkĩruza andũ kũgũrĩra ndemu ta ĩno, ũngĩragũire nĩ maĩ haha magomano, ũngĩniagwa ndemu-inĩ haha, tũtigũtũra twĩnaga rwĩmbo rũmwe. Rĩu mũndũrũme ũcio atanyĩtwo gũthikwo mũthenya wa rũciũ na mwĩrĩ wake gũtwarwo mũciĩ kwao, kuona bamĩrĩ yake ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi ma mocarĩ. Na nĩngwenda kuga kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wega kwĩmenyerera, makĩria gĩkorwo ndũĩ gũthambĩra, tiga gwĩthambĩra ndemu-inĩ kana rũĩ, taha maĩ wĩthambĩre mũciĩ, tondũ kũu nĩkuo wĩna matĩ maĩ macio matigũgwĩka ũru. No angĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩthambĩra, ũkorwo nĩ ũkĩũĩ gũthambĩra, no akorwo ndwĩbundithĩtie gũswim kana gũthambĩra, nĩ ũru mũno mũndũ kũingĩra maĩ-inĩ maingĩ, ona anake na ona airĩtu na andũ arĩa angĩ othe. Na ithuĩ arĩa twĩna ndemu citũ mĩciĩ-inĩ, ndemu ĩrĩa mũndũ akĩte, nĩ wega kũiriga ndemu ĩyo, nĩgetha andũ arĩa mararuta wĩra gwaku kana arĩa me itũũra-inĩ rĩaku ona kana ciana, ndemu ĩyo ndĩkae kũraga mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.